Gĩcukĩro-inĩ kĩa mbathi taũni-inĩ ya Naikuru, nĩkuo tũracemania na Rebecca Wangarĩ ethaĩte matonyo ma wĩra wa gũthĩa juice ya igwa. Ona gũtuĩka no mathaa ma rũcinĩ, haha wĩra ũroneka kũnyita thing'a, kuona Wangarĩ na aruti ake a wĩra marahũkaga ngũkũ ya mbere. Njũkagĩra mathaa ma thaa 11 ĩtigĩtie 20 nĩgetha hote gũtiga ndaharĩria wĩra wakwa wa mũciĩ, ngamba ngaharĩria nyũmba. Gũgĩkinya thaa 11:30 ngokĩrĩra ciana. O mũndũ akĩnyita mwaro wake, na wa bata mũno gũthingata ũtheru arĩ gĩkĩro kĩega kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ndakinya wĩra-inĩ, nĩngoraga mũirĩtu ũmwe ahingũrĩire wĩra, tũkanjia kũharĩria indo. Ũtheru nĩguo tũroraga wĩ kĩndũ kĩa mbere mũno. Indo iria ciothe tũrahũthĩra tũka make sure nĩithambĩtio wega na ikaigwo na njĩra njega. Akorwo nĩ njinja ta ĩyo nĩtwamĩthambia wega na nĩngunĩke harĩa ĩrĩ. Igwata icio harĩa ciacongwo ciekĩrwo nĩngunĩke, na ndimũ ta ĩyo nĩthambio wega na ĩgaku. Atanambĩrĩria wĩra ũyũ ageretie maingĩ hatarĩ na umithio o wothe, akiuga rĩu nĩahotete gũkinyũkia ikinya thutha wa kũruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Nĩngeretie thoko kwendia marigũ, nĩngeretie kwendia nguo, but mawĩra-inĩ mau mothe ũyũ nĩũngenetie. Na o ta ũrĩa kwĩragwo o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, Wangarĩ arauga ndangĩringithania matukũ ma kĩambĩrĩria na ũmũthĩ. Tũkĩanjĩrĩria harĩ na challenge, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiahotaga gũkorwo ngĩhota kuoya mũrigo mũnene, na hĩndĩ ĩyo andũ matiamĩmenyete mũno, kwoguo ndoyaga igwata 10 cigathiĩ thikũ 2. O ũrĩa wĩra ũthiĩte ũkĩandandũkaga, nake agathondeka mĩeke ya mawĩra, ũmũthĩ akĩhota kwandĩka airĩtu 3 a wĩra. Ndanjĩrĩirie ndĩ wiki, ngĩthiĩ ngĩongerera mũirĩtu ũmwe kwa ihinda rĩrĩ ndĩna airĩtu 3. Airĩtu acio nĩ ega, nĩtũrutithanagia wĩra nao wega, na nĩndĩmarĩhaga kũringana na wĩra wao. Tho nĩ airĩtu ehokeku, ona itarĩ wĩra-inĩ nĩngoragwo ndĩmehokeire wĩra. Customer a Wangarĩ maumaga kũraya na gũkuhĩ, na arĩa matangĩhota gũkinya haha akamakinyĩria ũtungata wake o kũrĩa marĩ. Ta rĩu nĩngoragwo ngĩtũma juice girigiri, nĩndũmaga juice mao, nĩndũmaga Naivasha. Kwoguo matanya makwa na wendi wa ngoro yakwa nĩkorwo ndahota gũkorwo na macini ingĩ ta 3 ngaiga handũ kando. Hĩndĩ ya riũa kahũa gakoragwo karĩ keru, na o taguo kũrĩ hĩndĩ wĩra ũyũ ũcokaga thĩ. Hĩndĩ ya mbura ndĩkoragwo ĩgĩthiĩ mũno, tondũ rĩngĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ arenda kĩndũ kĩhiũ. Wangarĩ nĩ nyina wa ciana 2, na arauga haha nĩho marĩaga, kũrĩha nyũmba, kũrĩha gĩthomo na kũhingia mabataro mangĩ ma mũciĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũngenagia, na njiguaga ĩrĩ passion yakwa, kwoguo nĩ ũkoretwo ũkĩngenia, ngawĩrutĩra piyo na ngoro yakwa na maũndũ makwa. Wangarĩ aratara atumia atĩ kĩhiko kĩngĩringa ihiga, ona kana mũtumia akwĩrwo nĩ mũthuriwe, ũyũ tiguo ũkoragwo arĩ mũico, kuona mũtũrĩre no nginyagia ũthiĩ na mbere, na haha nĩho mũtumia abataraga kwĩĩtĩkia na gũtacũkia ikinya. Rĩngĩ mũtumia ũngĩ nĩonaga nĩ akuĩrwo nĩ mũthuri kana nĩ atigwo na akarus hope ya mũtũrĩre, mũthĩ ũngwenda kũmwĩra nĩ hakoragwo na mũtũrĩre wa mũndũ we mwene hatarĩ na mũndũ ũramũteithia, na no kinya mũtũrĩre ũthiĩ na mbere ona atarĩ na partner, na ekĩrĩre wĩra wake kĩo, na Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Matanya make nĩ kwandandũra wĩra ũyũ, akiuga ona akorwo kĩambĩrĩria kĩarĩ kĩnini, kũrĩ na mwĩhoko wa atĩ wĩra wake nĩ ũkandandũka matukũ megũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawandirwa.